umuthi ntuheana thaici ndahena huchia thate no umuthi papacete kuheana huchia igana ria 20 no finally twina andu 300 throughout no ndenda gukinya every sub county ya Kiambu tondu andu aya nimariganagira muno na umuthi ni muthenya mwega tondu ni wakiona no kaundu kanini ni kaundu gatara ya ndege kanyingi no mundu uyu ri egukite agikurumaga kana egukite na huchia imwe ni macio na na itire maguru urakora mundu akoretwa na huchia miaka 10 ya huchia ndege kroi jega na nitoke cio ka kumashejeria huchia huchia jega cia kisasa na ni dakena tondu mundu ni akinege na mobility no no nyete gwita thirikari ya county na thirikari ya national government adu atuita kapita PWD kana physically challenged ni mariganagira muno mahinda ini maingi na jugia tiriri ni kuri besha kana ni kuri resources shigago cia PWD ni na thirikari cio dagweta thirikari ya county na thirikari ya national government ni wega gikundi kiu kana kana ni wega mwino ucio ushugurikaga kana department ya shugurikaga na andu aya twitaga physically challenged ni wega mokire niguo maje guteithia andu aya muthenya wa muthe tondu ngai ni agukinyaniria na tondu wa muheshimiwa guka guku thini wa Duberi ni twereirwo ite na gutiakinyaneire no muthenya wa muthe ni gwakinyanira turenda kuga ni wega ni tondu wa kuririkana ciana citu na tuge ngai amurathime okay mwana akwa etagwo Jesse na kona thina wa spinal bifida na nomenya mwana ucio ni wa ndangithie kundu tondu from down here ne immobile kogo ni afataraga ngari iyo niguo akahota guthie kundu aka ukahota kumuruta nja to ni tukiragwo na tutige kumahitha kogo ate kuma nja nwe ni ta mwana ni gwicokia nikio turacokia ngatho to ni wira ni afataraga gutembea na ringi gukorwo immobile na kumahite ici ni cikumateithia gukorwo magihota guceracera ona guthie handu ndugutinda ukimutindika we ni egwitindika Jitago maiko muigwa kuma Duberi Kiambu ndete yakoretwa na thina muno wa hurichia ka corona ka hurichia karari gakuru gatara ndithagia na ru ndakiona gakari kega muno ge kundeithia kuhota kumagara nigetha ngakiruta mawira makwa wa mbere hurichia sikoragwo na goro muno na siti karaga for a long time riu mundu ni agiekaga muno kuona besa cia kugura ka hurichia na etirikari ndeheanaga both national government na county governments citienaga wheelchairs so ni ndakiguire mweshimiwa ni araheana wheelchairs na ngiuka giakiandikithia ritwa na magiuka magithima ka wheelchair karia nguhota gutumira